Njogu wa Njoroge gũkũ Mũrang'a no thũmbĩ na rũhuho na tũtiĩyanangĩte. Njoke ngwĩre nĩ tũrairie mwaki na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Mũrang'a tũkĩrung'a ciĩgiĩ gavana wa Mũrang'a Mwangi wa Iria nĩ tondũ hau kabere nĩwe ũrarĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Council of Governors kana ndundu ya magavana othe bũrũri-inĩ na nĩ aratuĩkire wa gũthurwo kerĩ kĩmera gĩkĩ marathuranire. Na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na aikari a gũkũ kaunti ya Murang'a magĩtũhe mawoni mao. Tũkĩmũrĩka na njĩra kuona gavana wa Murang'a no araugĩte na akanĩrĩra akoiga nĩ agũkorwo akĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2022 na thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ gũkinyagia rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie kwanĩrĩra atĩ kana nĩ agakorwo akĩhĩtanĩra gaturwa kau. Ũngĩrora arĩa makoretwo na kĩama gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ gavana Mwangi wa Iria na kĩama gĩa CRP. Haha Kirinyaga he mũtumia ngatha wĩtagwo Wangarĩ wa Karũa akoragwo na kĩama kĩa NARC Kenya. Peter Munya kuma Meru nake nĩ akoragwo na kĩama gĩa PNU na gũkũ Murang'a no kũrĩ Peter Kenneth ũrĩa ũkoragwo na kĩama gĩa Kenya National Congress. Reke tũigue mawoni ma mũingĩ wa Murang'a matwĩre ũrĩa marona na ngwambĩrĩria na mũthuri ũyũ ũkũrora harĩa twĩre rĩtwa rĩaku gũkũ nĩ Kameme TV. Gavana wanyu nĩ aracokire COG na nĩ arenda gĩtĩ gĩa president. Ũguo nĩ kuga atĩa? Thank you very much, Wambui. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ben Mwangi kana wa cũcũ. Wa mbere njuge gavana witũ Mwangi wa Iria gũkorwo agĩcoka thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa deputy council, thĩinĩ wa council of governor, no njuge aracokire rĩa kerĩ. Arathurirwo rĩa kerĩ tondũ andũ acio rĩ mararĩ satisfied na ũtongoria wake wa mĩaka ĩrĩ. Number two, arathurirwo nĩ andũ mathurĩtwo nĩ andũ. Wa kerĩ, thĩinĩ wa gũthurwo gwake thĩinĩ wa council of governors, mũndũ wĩtagwo deputy president nĩ afrontĩte mũndũ wake na arĩ na candidate wake, koguo nĩ gũcompete macompetire, koguo iria ti kũheo aheirwo, nĩ gũcompete macompetire agĩcinda. Wa gatatũ, tũngĩrora thĩinĩ wa region itũ, ithuĩ tũdipendaga na agriculture, na harĩ candidate arĩa ndĩrona mangĩrũgama gĩtĩ gĩa president, mũndũ ũrĩa region ĩno ũkoragwo na agriculture at heart nĩ gavana wa Iria. Koguo ningĩrora kuga nĩ ekwenda gĩtĩ gĩa president, nĩ ithuĩ tũtuaga cira na ithuĩ no tũmũ support tondũ nĩnĩtie no ahote gwĩka, no ahote gũkorwo agĩ succeed thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu. Nĩ ngatho. Nguhĩrĩria mũthuri ũngĩ na Njogu wa Njoroge, nĩ ngwenda mũthuri ũyũ nake atũtarĩrie. Gavana wa Iria nĩ tũronire nginya akiuga gũtirĩ mũcemanio ũgwĩkĩka gĩtaro gĩa gatagatĩ ũkũgweta President Uhuru wa Kenyatta na njĩra ĩhana ya kũmũnyũrũrithia ũgũthiĩ na mbere. Nĩ ũcogothi kana nĩ kuga atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mbũrũ wa M-Pesa, ndĩ mũhũri biacara wa gũkũ Murang'a town na mũikari wa Murang'a town. Wa mbere nyambĩrĩrie na gũcokeria magavana mothe 47 ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkania na gavana witũ na kũmũhe wĩra itĩnya rĩa kerĩ. Hau ti kũbahatisha ũrĩa andũ meragwo atĩ Wanjikũ nĩ ahenirio. Magavana ndireciria marahenirio na mĩrĩo kana thara kana thumu. Acio nĩ andũ mamenyete na gũthiĩ rĩa mbere ũkaheo wĩra ũgacoka ũkaheo rĩngĩ. Andũ acio ti kũbahatisha, nĩ maramenya ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa ũngĩka na maka recognize potential yaku. Njuge atĩ gavana witũ nĩ onekanĩte na kĩoneki na ena ũtongoria wĩna magũrũ, na thaa ici gavana witũ ũguo aranĩrĩirie arauga onake kwĩragwo nyongi nĩ ĩgimaraga onayo ĩkongithia, na gavana witũ nĩ akinyĩtie mĩaka ya gũkorwo atĩ nĩ athiĩte tamu igĩrĩ ta gavana, koguo nĩ amachuĩte politically na nena right kana no ahote kuga Murang'a iria ikũgimara na iria igweterera Dithemba njũku. Koguo nĩ gavana ũkinyũkĩtie makinya na agakorwo atĩ nĩ ekĩte maũndũ mothe marĩa magĩrĩire na kuoneka atĩ ena ũtongoria wega, ona mũno makĩria wega ũrĩa ekĩte gavana witũ nĩ atĩ nĩ ambĩrĩirie kĩama. Hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ya Matiba nĩ kwarĩ kĩama no rĩu gĩathire kĩhoerekeirie ũguo, no gavana kĩama kĩrĩa ambĩrĩirie gĩa CRP nĩ aronania onake, na tondũ kwĩragwo nyongi nĩ ĩgimaraga nayo ĩkongithia rĩ, na ndindĩko nĩ ĩrĩ magũrũ, ndindĩko ĩrĩ magũrũ na njigua ĩrĩ matũ. We nĩ ambĩrĩirie kaũndũ karonania atĩ onake keki ya national politics ĩkĩgayo rĩ, nĩ arutĩte magũrũ ngonia, koguo nĩ onanĩtie ena magũrũ na no atindĩkĩke, na ena matũ na no aigue. Koguo ke njuge ĩragwo yarĩ iria yakua. Andũ a Murang'a mũtikareke kĩoneki gĩake kĩũrĩre thĩ kĩrĩa kĩonekete nĩ magavana marĩa mangĩ, na Ngai wa muoyo aromũrathima na Kameme ĩrotũra. Ah, amen. Ah, nguhĩrĩria haha mũthuri ũngĩ na ndĩrenda ũnjĩre, ndikĩũĩ kana mũthuri ũcio no igua arauga rĩu gũkũ kaunti ya Murang'a nĩ inyuĩ mũkuga iria ikũgimara na iria igũgĩeterera. Ndiramenya kana noguo gũgũthiĩ Central Kenya, kana mũrona gavana wa iria nĩ gwĩtindĩka aretindĩka kana nĩ gũtindĩkwo aratindĩkwo nĩ some quarters ici itaronekana. Kũringana na mawoni makwa niĩ Wambũi nyambie na marĩtwa, njĩtagwo Bernard Mwangi, mũhũri wa biacara gũkũ Murang'a taũni. Na o toguo waria kana mũthuri ũcio aria ũhoro wa gavana Mwangi wa Iria, mũthuri ũcio ti gũtindĩkwo atindĩkagwo, ona ndena kĩoneki gĩake atĩ kwĩrutĩra na kũu we nĩ kwenda gwake, na nĩoĩ mũingĩ nĩ ũmũnyitaga na ũkamũrũmĩrĩria wega. Kũhumbũria kĩama kĩake gĩa CRP, ithuĩ ta ithuĩ ta ndĩ mũndũ mbeũ njĩthĩ nĩ tũrũgamĩte nake mũno tũkauga nĩ tũkũmũnyita. O ta ũrĩa ũĩ Wambũi yambagio nĩ ihĩĩ nyene, gwitũ Murang'a nĩ yambĩrĩirio na no nyende tũthiĩ tũmĩnyitĩrĩire oro ũguo. Ningĩ gwitũ ndore nĩ hũre, ndore yumbagio nĩ gĩtĩ, gwitũ nĩ ĩhũrĩtwo, tũthiĩ tũmĩthikĩrĩirie oro ũguo yumbanie nayo, tũrore kana Mount Kenya nĩ tũgũkĩruta gavana wa Iria nĩ egũkĩgĩa na gatĩ gaka. Na kũringana na gavana wa Iria, cioneki ciake ti cioneki hũthũ, arutaga kaũndũ andũ angĩ magakoerera. Koguo niĩ no njũrie andũ a Mũrima Kenya tũnyitane tũrĩ othe, tũhengere gavana witũ kamweke gaka, tũmũmĩrĩrie barabara na tũmũnyitĩrĩre wega biũ. Gĩtĩ gĩkĩ gĩa president no wakĩona ndakehũthie, ona inyuĩ mbeũ njĩthĩ kuma maũndũ marĩa mangĩ no nyende tũmũnyitĩrĩre biũ atuĩke wa kuoya gĩtĩ gĩkĩ gĩa bũrũri, na ithuĩ no tũkenere andũ a Murang'a tondũ mũndũ twehokaga nĩ egũtũtongoria nĩ Matiba. Matiba nĩ wakĩona gakĩra gatemanirwo, no rĩu rita rĩrĩ tũrayũmia na Mwangi wa Iria tũkaiga no wĩra tu na no ũkũrutwo. Thengiũ mũno. Aya, jeci ya nduthi ndagĩka igĩrĩ tu ndĩrwo tũtigĩtie ndagĩka igĩrĩ tũkorwo tũkĩrĩkia ũkũrora harĩa tũhe ciugo igĩrĩ tu ciĩgiĩ gavana kuga nĩ arenda gĩtĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Gathamaro. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, governors nĩ maronire atĩ wĩra ũcio araruta rĩ nĩ mwega, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩoya waru njoru ũcokie he ngunia iria njega. Koguo niĩ harĩ niĩ rĩ, niĩ nĩ kũmwĩra congratulations tondũ rĩu nĩ aragĩcagũrirwo nĩ magavana. Ĩni. Asante sana. Karibu. Njogu wa Njoroge nĩ waigua nginya thimo ciĩna andũ a Murang'a nĩ marauga maũndũ maingĩ mũno itagũtinda ngĩcokera, no harĩa ndaigua hanjaka mũno nĩ harĩa Mbũrũ M-Pesa aroiga atĩ kahinda gaka kuma kaunti ya Murang'a nĩo magũkorwo makiuga iria ikũrua na iria igũgĩeterera kĩmera gĩkĩ kĩngĩ. Ndikĩũĩ kana ũguo noguo gũgũgĩthiĩ bũrũri-inĩ, no tũgakĩmendithĩria ũndũ mwega na ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ gavana nĩ erutĩire na agakiuga we nĩ egũkorwo akĩhũranĩra gĩtĩ. Ithuĩ witũ no maitho na gũkorwo tũgĩkũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV marĩa magũkorwo magĩcũngĩrĩra tũkĩrorera gavana makinya marĩa agũkorwo agĩkinya akĩerekera hau araugire nĩho arenda gũkinya. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma taũni-inĩ ya Murang'a, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi.